Goko ne kwa Kikuyu podcast. Muthenya wa umuthi Cleophas Malala niokite na karia thiini wa page yake. Rikana kuna ndeto nyingi cikoretwo cigĩtambio gũkũ nenda-inĩ ati Cleophas Malala nĩarĩkĩtie kũgũrwo nĩ Ruto na atĩ erekeire gũthiĩ kũrĩa kwa UDA. Na kwĩna kĩũria niĩ ndĩreyũragia. Cleophas Malala before aume UDA arĩ secretary general wa kĩama kĩa UDA. Before Rigathi wa Gachagua aimpeachwo kana aingatwo nĩ Ruto, Cleophas Malala niwe arĩ wa mbere kũingatithio nĩ Ruto. Kĩũria kĩrĩa kwa ngĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Cleophas Malala nĩ angĩracokire harĩa arũmĩirwo? Aya erĩ, Cleophas Malala na Rigathi wa Gachagua, nĩ andũ monetio ruo nĩ Ruto. So from my point of view, I knew ona andũ makiuga Cleophas Malala nĩ gũthiĩ kũu kwa Ruto. I knew ũyũ kũgũrĩka no ngumu, tondũ Ruto akĩmunirie matharũ at first akĩrĩ SG wa kĩama kĩa UDA, magĩcoka makĩmũingata. Na ũngĩrora gũkũ nenda-inĩ, Cleophas Malala arutirwo gĩtĩ-inĩ kĩa Secretary General wa kĩama kĩa UDA kwĩ 2nd August mwaka wa 2024, mĩeri ĩrĩ kamũira Rigathi wa Gachagua aingatithĩtio thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA kana aimpeachetwo ta deputy president. Koguo aya nĩ andũ erĩ magereire ruo rwa must go na matingĩtĩkĩra gũcoka kũ must go. Cleophas Malala okĩte akauga atĩrĩrĩ, atĩ Rigathi wa Gachagua nĩamũhete a magic brufen na nĩ brufen ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtrend gũkũ nenda-inĩ, na nĩ ũkuona mbica cia Cleophas Malala mena Rigathi wa Gachagua mekũrĩa mwena wa Mombasa maki-enjoy. Nĩ Cleophas Malala augĩte ũũ, homa imeisha. Dr. Wamunyoro's brufen is magic. We are now back to work, focused than ever before. Alima na akauga hashtag plan ni wanta. Na Cleophas na mũndũ ũgĩtwo Rigathi wa Gachagua augĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũgĩtwo Cleophas Malala arĩ mũrwaru homa nĩ ũndũ after Cleo Malala tournament. So today nĩ tuona Cleophas Malala amakore mwena wa Mombasa mena Rigathi wa Gachagua na auga homa imeisha. Dr. Wamunyoro's brufen is magic. We are now back to work, focused than ever before. Now, ndeto iria cia trend, ndeto iria ciatambagio nĩ bloggers must go nĩ maheni matheri. Na Rigathi wa Gachagua, let me tell you one thing, nĩ mũũgĩ mũno. Aeteire andũ maarie atĩ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ketua Rũgũrũ egũthiĩ, ũrĩa Cleophas Malala egũthiĩ, ũrĩa Gandũ arĩ kũmarenda gũthiĩ. Now Rigathi wa Gachagua aroka arauga atĩrĩrĩ, mena Cleophas Malala na ũmũthĩ apost mbica mena Cleophas Malala. So the other side as we speak no thani mena cio rĩu mambĩtie kuga atĩ kũrĩa nĩ mass movement nĩguo magĩa kuona atĩrĩrĩ mwena wa DCP andũ no kuma marauma. Na kĩmũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩarĩtie, na toro ũguo tu ona Ketua Rũgũrũ onake nĩarĩtie, ladies and gentlemen. Lakini nyambe ndĩmwĩre ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua andĩkĩte akauga hingo mauma na Cleophas Malala. Rigathi wa Gachagua augĩte ũũ, after a very delicate with like-minded legislators this morning with the DCP party deputy leader Cleophas Malala, we have ratified the plan of action for the year. I have tasked Senator Malala to spearhead the implementation of this action on behalf of the party. And guys, let me tell you, Cleophas Malala na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua aya nĩ andũ marutĩte wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. And these two guys nĩmekũhe Ruto kahinda karitũ mũno. They know Ruto in and out. They know how to play this game of politics. They know how to play this game of politics. Kwa mwena wa Western, Ruto nĩonire kura courtesy of Cleophas Malala. True force ka impact kau onoko nĩ acokire akĩgũra Wetangula, coka akĩgũra Mudavadi. Impact ya Cleophas Malala still yarĩho. Na kwaga kura kũrĩa mwena wa Nyanza Ruto, impact ya Cleophas Malala manyitana na Eugene Wamalwa, manyitana na mũndũ ũgwĩtwo egwĩtwo atĩa governor wa Trans Nzoia, manyitana marĩ othe egũkorwo ĩnoma sana. So kũrĩa iria Ruto onire kũrĩa no age gũciona kaimana. These two people know William Ruto in and out na nĩ moĩ weakness ciake. So no nginya mage work together kũnina must go.
Lakini wone uri nake Kate wa Ruguru augite tondu uyu nake ni kurera gwatiriri ati ni guthie thiete kuri mwena wa UDA. Kate wa Ruguru augite o mafans wangu, watu wangu wa Laikipia, nawatakia a happy and blessed new week. As we begin this new week, let us remain focused, prayerful and united. To my people, tuko pamoja always. Your support, love and encouragement keep me going and I remain committed to serving and standing with you. To my enemies and critics, wenye wako na shida wakisema ametoka DCP, relax. I'm still firmly DCP, strong, focused and moving forward. January is a season of prayers, reflection and purpose. To my Laikipia people, once again, tuko pamoja now and always. Mahitas kunyweni brufen. Ona kila mehatiriri. Mahitas kunyweni brufen. Ina mudu wetawa kiria fasa manara. No tumira brufen mwena ule okay. Now guys, with this shows you that DCP hamwe. Strategy iragereti gutumirwo ni andu amwe na Ruto na bloggers amwe na Ruto na atongoria kuma Mount Kenya makiri kwani ati DCP andu kumombanoma. Strategy iyo ni agutha mwamba within 1 week. And in fact, Rigathi wa Gachagua ndera okira gathie media ine kana thini wa national media kwaria uhoro ucio no okira akirite. The moment agatua kwaria awatapenda. So like juge DCP from my point of view iko imara tondu kira first mana reko Kate wa Ruguru na amauga matikuma na andu acio mumite thini wa DCP kwa twikane mumite Wambugu njiri wini ucio athire tene koi bori ucio nake athiete tene no haria maguru maretua eguku wa mucoba ucio nake athiete tene nyeretu atiriri ati egukungi no kumbe kuringana na Rigathi wa Gachagua uria ari muthenya ira andu aya mari mwena wao igetha kugetha information igetha matware andu aria angi igetha andu aya angi mamenye uria andu aya maribanga. So guys, uwo nigo ikarite DCP iko imara. Rigathi wa Gachagua arauga esawa riu kuma February politics ndicikuhiwa muno. Remember Rigathi wa Gachagua araugire icera ekwambia mwena February na ekwambia ne guthie kuremana wa Naikuru ambiriirie kuru gwitwo Naivasha athie Girigiri athie Naikuru ne guthie Njoro athie Elbagon athie Molo oke Naikuru town ne kuri Bahati ne kuri Nakuru East Nakuru West ne kuri Bahati ne kuri Subukia constituencies ciothe cia Molo ne guthie kudatangithie kuri Kirisoi na Kirisoi South Kirisoi North tondu kuu ni base ya mundu ugwitwo Kinara. So ugo ni wikarite thini wa politics. Kevin Malala has confirmed wako pamoja na Rigathi wa Gachagua na uguo niguo kuri. Ladies and gentlemen, thank you so much. God bless you guys. It's what it is. Kwani iko nini? Thank you, gama tuna murathime.